Shesheni ya Inoro TV. Maria tukuhaririirie Inoro thaa 3 marauga ni mundu wingirire amurenga ngingo of which matinamenya nu. Maabitha a DCI kwambika uthuthuria wa gikuo kia Gilbert Kinyua uri uroragirwo wadi-ini thibitari-ini wa Kenyatta. The time for action is now. The lives of millions depends on our ability to navigate this complex and challenging situation with wisdom, clarity of mind. President Ruto kuria miena iri irangithanira ngahiha-ini cia DRC Congo itikire kugia na miario ya wiguano. Ndu no muhaka manyitane na turanyitana ithuĩ turi thutha wa Rigathi wa Gachagua. Tunangojea atupatie gari lenye ni chama yenye itabeba watu wa mulima yote, hakuna mulima nusu. Uri urari munini wa President Rigathi Gachagua guthangania cikaro na ateti mbere ya kwanirira mwerekera wake wa kiuteti. Shika vibaya inaweza kukata hiyo kitu inaitwa spinal cord, na ikikata spinal cord mtu hata wazi kutembea. Na maita maingĩ ni wonaga ngari-inĩ nyingĩ ni hari kindu ta karuba uguo, no woe wambe wigirire mwena wa nathi wa haria hoiniku. Na turi na riboti ya mwanya iriratariria uria ubati gwika na uria utabati gwika riria uri mihango-ini ya uhonokania. Nigatho mwiroreri wa Inoro TV ni undu wa gutwihokera mathaa maku nigetha tukumenyithie uria bururi wa tinda ukigariura. Kunyita ugeni thiini wa mohoro ma thaa 3 ritwa riakwa Ngetika wa Karura wa Nyutu na akimutauri na njira ya Shikoni Tracy wa Irimu. Na tukiambiriria ni ati thiko ya keri thutha wa kuragwo kwa Gilbert Kinyua murwaru uri urari wodi namba 7B thibitari-ini munene wa Kenyatta, maabitha a DCI ni matwarithitie uthuthuria wao kuria marikitie kwandikithia ndumiri cia aria mari wira giko giki kihanika o hamwe na uthuthuria wa mbica cia CCTV. Maya magithi na mbere, Susan Wanjiru mutumia wa mundurume uyu atigitwo na kigagaya gia ciuria kiheri itari na anja ciuria mugeri wa ngero eno ahotire gwithema ikiro nyingi cia maabitha aria marangagira thibitari-ini uyu. Wangui wa Mwangi ni uratuhingurira na riboti eno. Susan Wanjiru mutumia wa Gilbert Kinyua murwaru uria urakorirwo oragitwo wodi-ini namba 7B thibitari-ini munene wa Kenyatta mari hamwe na andu a nyumba yao marokete thibitari-ini uyu gwetha anja ya ciuria nyingi iria ithiururukiirie gikuo kia mwendwa wao. Maragitwirire Kinyua ndariho na gikuo giake ti genuine. Marauga ni mundu wingirire amurenga ngingo of which matinamenya nu, but finally DCI ni maronire kahiu karia karamurengete gaikitio na hau balcony-ini. Kinyua uria ukoretwo atekoigwa wega mwiri kuma mwaka wa 2012 ni arigititwo thibitari-ini ngurani na arehirwo Kenyatta kuri tariki 11 mweri-ini wa Dithemba ni undu wa ironda ciagite kuhona thutha wa guthinjwo. Mutumia wake akiuga urigiti wake ni urathiete wega undu arerekeire kuhona fiu. Turonete ni arakinyite handu ha gucokia uria ari, that means ni healing ni arajitie kuhira arari mwega kuma hindi iyo. No tondu mwiro wa ngoro ndukinyaga, mwihoko wa Susan kuona muthuri wake akiinuka mucii uraharaganirio ni ndeto cia kuragwo gwake, kiuria kinene ari uria mugeri wa ngero eno arahotire kuruga ikiro nyingi cia ugitiri iria cigitwo thibitari-ini uyu. Ndungiingira Kenyatta uguo
na ona nigetha ukinya haria murwaru ari ni unginya ugere step ciothe ukiuragio wathie ward number cigana na wathi kuona na wewe hari ucio wathie kuona. Muciĩ kwao itũra-inĩ rĩa Dandora, Susan aratũngwo nĩ ũritũ wa gũtarĩria ciana ciao igĩrĩ kĩrĩa kĩratũngire baba wao, ũndũ ũrĩa onake ũmũtigĩte atekũmenya gwa kũrora. Sikuwa na manage kulipa school fees. Wanasoma tu sababu mwalimu wao alijua baba yao ni mgonjwa amelazwa hosi, but kulipa imekuwa ngumu. Isipokuwa ni kushikiliwa na huyo mwalimu anajua baba yao akipona labda tutashughulika tumlipe. Imekuwa tu ni shida tupu. Na kuona ũndũ ũrĩa wĩkĩkĩte ndũngĩcenjeka, ihoya rĩa Susan nĩ mũgeri wa ngero ya kũraga mũthuri wake na ithe wa ciana ciake ethanwo nake mĩhang'werera telefoni maabitha a DCI arĩa Jumamothi matindĩte thibitarĩ-inĩ ũyũ makĩandĩkithia ndũmĩrĩri cia arĩa marĩ wĩra ngero ĩno ĩgĩkĩka hamwe na kũrora kamera cia CCTV. Gatagatĩ ga ciũria iria ithiũrũrũkĩirie gĩkuũ kĩa Gilbert Kenywa thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, nditi ya ũhoro ũyũ ĩkomeire famĩlĩ yake, mũtumia wake agĩtigwo agĩcũrania gwa kũrutia ũtũũro arĩ wika na mũrigo wa kũrera ciana igĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Dandora, Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Riboti yake hamuno Wangũi wa Mwangi maingĩrire atĩa makĩmũraga. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto nĩ ahingũrĩte kĩgomano kĩa hamwe kĩa atongoria a mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro EAC na SADC thingira-inĩ wa iregi wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania itemi-inĩ rĩa gũcokereria thayũ irathĩro-inĩ rĩa bũrũri mũhatĩke nĩ ngũĩ wa DR Congo. President ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa EAC erĩte atongoria aya a mabũrũri maya kuona atĩ njĩra o ĩrĩa hũthũ ya kũnina ngahĩ ya bũrũri-inĩ ũcio nĩ mĩena ĩrĩa ĩrang'ethanĩra gwĩtĩkĩra gũkorwo makiunanĩra njũng'wa na maranĩrie nĩgetha mone kĩhoto. Nacio mbũtũ cia bũrũri wa DR Congo na gĩkundi kĩa M23 irũgamie mũng'ethanĩro na kũhe kanya mĩario ya gwetha thayũ. Julius Kareithi wa Mũnene nĩguo tũharĩrĩrie riboti ĩno. Kĩgirĩko kĩa raia arĩa macerete irathĩro rĩa bũrũri mũbanĩro wa DR Congo gĩkinyĩire matũ ma ũtongoria wa ũrũmwe wa mabũrũri maya arĩa mathaganĩte gĩikaro kĩa hamwe kũgeria gũteithũra na ngũĩ iria itumũkĩte gũkũ na gũcũngĩrĩria ikuũ cia makiri ma andũ na angĩ kĩhĩri makahamũrithio kuma cikaro-inĩ ciao. Itemi-inĩ rĩa gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ ũcio, ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika irathĩro na ngwatanĩro ya SADC matabanĩte gĩikaro kĩa hamwe gwĩtĩka mbu ya DR Congo thingira-inĩ wa iregi wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania. The recent escalation of hostilities in Goma and the surrounding areas is a stark reminder of the increasing fragility the situation presents and that only collective action to facilitate a negotiated solution will offer relief. President William Ruto ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa EAC ahingũrĩte kĩgomano gĩkĩ na ndũmĩrĩri ya kũũria ikundi iria irang'ethanĩra kunanĩra njũng'wa oro hamwe na mabũrũri ma ngwatanĩro ĩno nĩguo gũcokereria thayũ wa Congo. The time for action is now. The lives of millions depends on our ability to navigate this complex and challenging situation with wisdom, clarity of mind, empathy for the millions whose lives and livelihoods have been plunged into uncertainty. President augĩte thayũ ndũngĩcokereria na njĩra ya kũhũthĩra mbũtũ na kwambanĩra njata na ũguo na mbũtũ cia DR Congo na gĩkundi kĩregani kĩa M23 mabatiĩ kũhorohia ngoro na kwamba gũcokia rũhiũ njora maranĩrie na gĩkĩ ti kĩonereria kĩa guoya. We have a historic opportunity to rise to our moral duty of making the protection of civilians our foremost priority. Ruto ugĩte nĩ kĩha kuona ũtongoria wa mabũrũri maya ũkũrirwo maitho nĩ tũburi twarĩa matharĩkĩirwo ngahĩha-inĩ ici na ĩndĩ no kuoneke kĩhonia. Oho nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ ũrũmwe wa mabũrũri gwĩtĩka mbu ya bũrũri ũcio ihinda-inĩ ta rĩrĩ mamabataire. The international community must stand in solidarity with the people of DRC during this time by aligning their support with this initiative. Mapresident arĩa mekinyĩte kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ hamwe na Samia Suluhu Hassan wa Tanzania, Hassan Sheikh Mohamud wa Somalia, Paul Kagame wa Rwanda, Yoweri Museveni wa Uganda na Hakainde Hichilema wa Zambia. Ruto.
iribotera Inoro TV njitagwo Julius Kareithi wa Munene. Tugetigana na icio tuthii itura ria wa Munyoro kuria uri urari munini wa president Rigathi Gachagua ni atwarithite na mbere cikaro cia kwaranĩria na atongoria hamwe na aikari kuma gĩtaro-inĩ gĩa gatagati mathaa manini mbere yake erĩgĩrĩirwo kũruta ndũmĩrĩri ya mwerekera wa ũteti wa gĩcigo gĩkĩ mũthenya wa rũciũ. Ũmũthĩ Rigathi athiĩte na mbere na gũtũngana na atongoria kuma Naikuru, Kirinyaga, Meru, Laikipia rĩrĩa maranyotera kũingĩra bathi yake nake mathiĩte na mbere na kũmũcerera mũciĩ gwake. Mwandĩki wa mohoro Kamau wa Mwangi nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Kuma rĩrĩa riũa rĩrathire mĩhang'o nja kũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua yatinda ya gaturu hĩndĩ ya mahanda mũcemanio thutha wa ũrĩa ũngĩ atongoria kuma ituri itiganĩte cia bũrũri magĩkinyia gũkũ kũgĩa cikaro na Gachagua ũrĩa thĩinĩ wa mĩeri 3 mĩhĩtũku akoretwo na cikaro ta ici. Kwambĩrĩria na atongoria kuma Kirinyaga matongoretio nĩ seneta wa gũkũ Kamau Mũrango na mũmbunge mũtumia o kũu Njeri Maina, gũthiĩ Naikuru kũrĩa mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara egwĩkinyĩtie hamwe na atongoria a matũũra mwena ũcio kũhiũka Meru na Laikipia watinda ũrĩ mũthenya wa mĩario. Ũũ tũranyitana ithuĩ tũrĩ thutha wa Rigathi wa Gachagua na nĩtũmũhete nafasi na tũkamũhe rũtha rwa kũnyitana na atongoria acio angĩ. Kwĩna kĩama kĩa Jubilee, kwĩna kĩama kĩa Wiper na ciama ingĩ igũka nyingĩ. Nĩtũmũhete rũtha manyitane moko nĩguo tũhote kuoya wathani ũyũ. No mĩaka ĩrĩ tu mĩtigaru. Arĩa maranĩirie na Inoro TV na arĩa maroneka kwĩgiritania na Gachagua nĩ nyota wao wa gũkarũgama iturwa mwaka-inĩ wa 2027 makiuga metereire riboti ya ihinda ya marĩa makunũkĩte cikaro-inĩ cia Gachagua thĩinĩ wa mĩeri 3 ĩrĩa akoretwo agĩcitabania mũthĩ wa rũciũ na makĩria kũigua kana nĩ kũgĩte na bathi ĩrĩa makaingĩra kũhĩtahĩtanĩra ũtongoria. Tunangojea atupatie gari lenye ni chama yenye itabeba watu wa mulima yote, hakuna mulima nusu, mulima yote. Cikaro ici kũringana na Gachagua ikoretwo irĩ cia gũtũngania ngũ kũmba mwerekera wa ũteti wa kĩrĩma ũrĩa Gachagua erĩgĩrĩirwo kũrekereria ihinda o rĩothe ĩndĩ ang'ethanĩri ake magacitaũra ta cia kũgayũkania mũingĩ na icigo. Kukua pamoja kama watu wa mulima wa chini na wa juu si kumaanisha sisi tunachukia Wakenya wengine, ni kumaanisha sisi lazima tukue pamoja kwanza ndio tuweze kukaribisha Wakenya wengine, tusaidiane wote pamoja. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma itũra-inĩ rĩa wa Munyoro Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi. Rĩrĩ gũtigarĩte thikũ 8 tu nĩguo gĩthurano kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika AUC gĩtabanio. Ciũria nĩ ciambĩtie kwĩyumĩria ciũria mwerekera wa gĩthurano gĩkĩ ũkerekeria mwĩgarũrĩre wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Amwe makiuga itanya rĩa igoti kuga ngwatanĩro ya Azimio nĩ ũrĩ na wĩingĩ mbunge-inĩ arĩ njĩra ya gwethera Raila Odinga mweke thirikari-inĩ matanya make ma AUC mangĩtuba. Mwĩgarũrĩre wa ũteti ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ President Ruto makĩria ndeereti-inĩ ya ũheani wa ibandĩ na ũtari wa andũ rũgongo rwa bũrũri ũkĩonekana tarĩ kwarĩra ndama cia ũteti. Ikuo wa Mboci nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka gũkĩrĩra thirikari akiuga ĩrĩ na itanya rĩa kwandĩkithia andũ matarĩ a Kenya ta aikia a kura bũrũri-inĩ, muoroto ũrĩkũ ya gĩthurano kĩa 2027 ciũria rĩu no ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria. Ile vetting ambayo imesumbua wananchi wa Northern Kenya kwa miaka 60, leo nimesema hiyo maneno ya vetting iondolewe ndio vijana wote wa Kenya wapate vitambulisho. These are the days of accountability, and we hope William Ruto's administration is not going to register aliens as voters. There has never been any area of this country where someone went and said, I want a form to apply for an ID, and they were denied. Ndeto ĩno ĩkĩhana gwĩthegea thutha wa mũtongoria wa bũrũri gũteanĩria mĩhĩnga ũheani-inĩ wa ibandĩ kũrĩ aikari a rũgongo rwa bũrũri, na oho gũkĩrĩkana kũrĩ na andũ matarĩ a bũrũri ũyũ makoretwo makĩyandĩkithia ta aikari a bũrũri ũyũ na njĩra ya ngungo.
who've been going around and selling to us kangumu and coffee. I challenge you today to take your phone and send them money via M-Pesa. They all now have national IDs and they all now have Kenyan names. Ndeto ino ataramu wa maundu ma mwathanire marauga iratuma kuoneke ta kuri na njama yarirwo ya gukaneheria speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula na ithenya-ini riu Odinga heo mweke wa kuneana speaker na mutongoria wa ringi bunge-ini ya bururi ari ta njira ya kumuhoreria kungituika ni akorwo ni giturwa kia chairman wa AUC. Mwenye presidenti ena fata muno na constituency ya Raila Odinga tondu riu nio arona itigarite niho ehocetie tondu uri stake nene muno ya mwena wa Kirimeri mwehereire riu no nginya ethe a strong ally okumurehera ya kura ciothe hatari na kubahatisha na I think mundu uria onete ongihota kudeliver tari kubahatisha ni Raila Odinga. O ni kurumirira itua ria igoti kuri acirithania atatu maugite Wetangula ni agararire gatiba gicunje kia 108 ni kwandikithia ciama ithano cia Azimio rungu rwa ngwataniro ya Kenya Kwanza. It is hereby declared that the Honourable Speaker's ruling or determination contained in his communication from the chair made on 6th October 2022 on the majority and minority in the National Assembly violated Article 108 of the Constitution and therefore it is null and void. Riu maitho mothe merekeirio kuri bunge ya bururi kuona mogaruruku maria mekwiyumiria thutha uyu kuona atongoria amwe ta Kalonzo Musyoka ni moritie Wetangula gutiga wira kuona ni agararire gatiba riri igoti ririte Wetangula no atetie itua riri na njira ya gucokia cira riko. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi. Nĩ ngatho Ikua wa Boshi na kukuria mwena wa Kirinyaga mundurume uria urarugurario ciega ciake cia thiri ni undu wa thiri wa ciringi 50 kuma Kirinyaga riu ni amukirite urigiti na ni etikirite kumukania na akaria kiria giacungireirie ndugamano yake na murengi ari na ruo ruingi. Jafetha Muthi neroria kihoto giake andu a nyumba yake makiuga mwikoiro ndari ikiongono. Boni Wathuku ni uratuhaririria ripoti ino. Ni ona ngeragero no yothe mundu ucio ni ndamutigiro Ngai. Ino niyo miaria ya Jefitha Muthie mundurume uria urathie na mbere na kwamukira urigiti thibitari-ini munene wa Kiruguya thutha wake wa gutharikirwo na kugurario ciega-ini ciake cia thiri kumana na kiria ugite ati arari kurandura thiri wake wa ciringi 50. Mundu ucio ndirenda kondu moru ndirenda kumutegera Ngai mutigire Ngai ndakaburo toguo ndu marugaga ati acino ndikwenda uguo ndimutigire Ngai. Muthie uria ugirikite gitari-ini giake namba 3 wodi-ini ya arume thibitari-ini wa Kiruguya augite ati ria arathire kurandura mbeca ciake niguo mwikuirwo aramugucururukirie na aramukiria hinya na kuria araguraririo na gikiro kia iguru na kuthi kumwitia vete yonderio ngamwitie akinyita gwakwa akingucia na kuu gwake wira-ini akingucia nginya akindutania na arikia kundutania indoiro ni andu makindwara nginya thibitari. Ni undu uria uracungireirie ndugamano unene tauni-ini ya Kutus na kuria ikari marakiririe borithi hinya maramomora nyumba iria mwikuirwo arahuragira biacara na kumitharia yothe. Nduka ino na turamieririria ni kurakara ikari aguku turakarite muno ginya kouko ngiri turenda kumukora turero ni kwa mutumia wake turamusamira. Kuringana na andu a family yake na ikari marenda kihoto kia Muthie kuoneka kuona ati mwikuirwo ni athiete riuriro kuria maugite ati maguthio na mbere na gwathana nake na niguo maabitha borithi mamuikie ngono. Ndirarigwa tugukinyukia ikinya ririku ketha tutuike maguteithika. Ni wega thirikari make sure ati Muthie na agia na kihoto giake o mundu muraheo kihoto kihoto kiao
gĩake. Aikari nĩ makomithitie gĩko gĩkĩ makiuga atĩ nĩ gĩko kĩa ũnyamũ kuona atĩ 50 ndĩragĩrĩire ihera ta rĩrĩ. Maabitha borithi maugĩte atĩ nĩ manjĩtie ũthuthuria na nĩguo mahote gũikia ngono mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ athiĩte rĩũrĩro. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũ ya Neti Njeri augĩte atĩ nĩ marathire na mbere na gũthaitĩra mũthiĩ na kũrĩa arigitani maugĩte atĩ rĩu mũthiĩ ndarĩ ũgwati-inĩ. Mũkĩrirwo nĩ mandagĩtarĩ a thibitarĩ ũyũ na agĩtwarwo thieta kũrĩa arigitirwo na ihenya on time nĩgetha ma save the genitals na ciĩga ciake cia thiri nĩ ciathondekirwo na nĩ njega. Mũrwaru rĩu wa thaici mũrwaru ndarĩ ũgwati-inĩ, nĩ mũtangĩkĩre wega, rĩu no kũhona atigarĩtie kũhona with time nĩ kũhona. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Ciĩga ciake ciũriũke. Haya, twambe tũikĩrie nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria mũingĩ gũtetia ũhũthĩri mũru wa ndaraca cia magũrũ ũrĩa ũraiga athii a magũrũ hatĩka-inĩ. Heritage Mabati tukwendageria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna Valentine's offer harĩ gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau twambagĩrĩria mĩbango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Stock up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu. Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We mũciari kana mũrutwo ũretha college, karibu Trans Africa College Thika Town. Intake ya February 2025 nĩ rathiĩ na mbere. Twĩna courses cia craft, certificate na diploma level ta hotel and catering management, culinary arts, barista and mixology, information technology, electrical engineering and plumbing, motor vehicle engineering, hairdressing and beauty therapy, journalism and mass communication, business and CPA, fashion design, healthcare assistant and caregiver na ingĩ nyingĩ. Nĩtwethagĩra arutwo aitũ mawĩra na attachment bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Twĩna hostels cia gũkoma na marĩhi nĩ mabacĩrĩre. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũcerere campus itũ Thika Town na Elion Center kana ũtũhũrĩre thimũ 0722-518-307 kana 0714-558-559. Trans Africa College Thika Town, developing people, inspiring future. Mwana ũcio ona ndagĩtarĩ athiĩ kũmũthima aigire mwana ũcio ndarĩ mũhuti
ikiuga gutikĩ na thĩna angĩkorwo ũguo noguo gũthire rĩ. We don't need to fight over land. We don't need Nĩ ngatho mũroreri wa Inooro TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na no gũkũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndereti ya mwanya mũno makĩria tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ nũ ũbatiĩ kwandĩkwo indo hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa mũciĩ nĩ mũthuri nĩ mũtumia nĩ ciana no tume woni waku kũhĩtũkĩra nyenda citũ cia ũkinyanĩria Inooro TV oro ũndũ ũmwe na Inooro TV YouTube. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ rĩrĩ mũtino o wothe wahanĩka kaingĩ mũingĩ nĩguo ũkoragwo wĩ wa mbere kũrika mĩhang'o-inĩ ya ũhonokania no kaingĩ ũhonokani-inĩ ũyũ nĩ ũrehaga nĩ ũthiaga na mbere na kũrehe maũndũ makĩria kumana na kwaga gĩthomo gĩa ũtangĩkĩri wa naihenya. Hihi mũndũ abatiĩ gwĩka atĩa rĩrĩa ekora arĩ mũhari-inĩ wa mbere wa ũhonokania wa mũrwaru wa mũira akinyĩtio moko-inĩ ma ũrigitani? Jenga wa Wambui nĩ acemanĩtie na ataaramu na niwe ũratũtarĩria ndeto ĩno. Hakuhĩ hĩndĩ ciothe mũtino weyumĩria arĩa marĩ hakuhĩ nĩo mambaga kũhanyũka gũteithia arĩa marĩ hatĩka-inĩ na makĩria atwarithia a nduthi marĩ na gĩthomo gĩa ũthaithĩri kana matarĩ matharaga arĩa magurarĩte na mĩtũkĩ matekũmenya ona ũgĩteithagia nĩ wĩhagĩrĩria mũndũ makĩria. Rĩngĩ nĩ mũtame nĩ gĩcicio, rĩngĩ nĩ aunĩka handũ, rĩu no thakame araita, rĩu handũ ona mambe mareke tũmũhe first aid, o maugaga atĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ ambulance yambe ĩkinye. Ithuĩ nĩ tũĩ ũhoro wa first aid tondũ ithuĩ tũkoragwo twĩ hakuhĩ na tũrĩ aingĩ. Tũngĩona mũndũ angĩtũthomithia to tũgĩkene. Nĩ tũbatiĩ tũheo tondũ rĩu andũ matũkuaga wana makona ta hakiri ciathire na rũhuo atĩ tondũ nĩ tũthiaga na nduthi. Atwarithia a nduthi marauga ona marĩ na wendo wa gũteithia rĩmwe nĩ marigagwo manjĩrĩrie kũ na matiĩrorera andũ magĩthinĩkana na makĩria kũrĩ arĩa makoragwo maunangĩtwo ciĩga. Mũthenya wa bomb blast. Kwarĩ mũthenya wa bomb blast. Haha tũracemania na atumia aya erĩ arĩa nĩ amwe a arĩa mahonokire gĩkuũ ciarera hĩndĩ ya mũtuthũko wa bomu ya mwaka wa 1998 wabici-inĩ cia ũbarothi-inĩ wa Amerika Kenya. Na toyũ aratarĩria ũrĩa atigirwo na cuba ũthiũ nginyagia ũmũthĩ ũyũ nĩ ũndũ wa mũndũ wa muohire burana ũthiũ hamwe na icicio. Rĩu ona andũ a gwĩka andũ first aid gũtiarĩ tondũ ona ta ndereba wa mbathi ainamire o agĩkua ndĩmũragia unaina manini cito tũtitoroku kumbe nĩ gũkua kuaga niĩ ngĩkiuma ngĩteng'era na kwĩna andũ bado mangwĩrĩire makuĩte tondũ ndeigua nĩ ndaiguire hena andũ aritũ mũno mangwĩrĩire makuĩte. Andũ matirĩ na gĩthomo kĩu matithomithĩtio gĩthomo kĩu kĩiganu gĩa gũkorwo nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtofautisha hĩndĩ ĩyo atĩ mũndũ ũkuĩte na mũndũ ũtakuĩte. Mwena ũyũ wothe ndohirwo na burana ngĩrutwo buraũci ngĩohwo kũgũrũ rĩu ngĩrwo njikare hau handũ gakona-inĩ. Ona matiramenya ona magĩkua haya nĩ gũkuohora ũguo na icuba irĩ o mwĩrĩ ũrohwo icuba i mwĩrĩ ithuĩ twarutagwo icuba rĩu wawĩho hau ũgĩtwarwo thieta nĩgetha ũrutwo icuba na ikiarutirwo igĩthira ta rĩu gĩkĩ nĩ gĩcuba gĩkĩ na gĩkĩ nĩ gĩcuba gĩ guoko haha othu ona ũmũthĩ no ndĩrutaga icuba tondũ niĩ ndĩndetigĩria thibitarĩ rĩu ndaigua nĩ gĩathũndia handũ nĩ nindĩci. Thibitarĩ-inĩ wa mahĩndĩ wa St Peters Mũthĩga tũracemania na ndagĩtarĩ Jerry Wasena ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ wa gũthĩnja agĩtabania mĩhang'o ya ũthĩnjani itemi-inĩ rĩa kũnyitithania mahĩndĩ ma moko kũrĩ mũndũ unĩkĩte mũtino-inĩ wa barabara ya Nairobi Nakuru Highway. Sababu ya hii barabara iko very busy, tunapata a big number of watu wanaovunjika na imekuwa ni shida kubwa katika hii nchi yetu. Koguo maita maingĩ nĩ wonaga ũrĩa mũrwaru ekuoywo kuma harĩa hagĩa na mũtino hau niho maita maingĩ mahĩtia mangĩ mokaga na tio tondũ andũ nĩ marenda no nĩ tondũ ũgĩ wao hau niho ũrĩ tha icio nĩgetha magerie gũthara mũndũ ũcio na ihenya mamũteng'erie thibitarĩ-inĩ. No maita maingĩ nĩ tugaga ũngĩgekora nĩ wakora handũ mũtino wagĩa abogerie muno ndukamake makĩria nĩgetha ũhote gũteithia mũndũ ũcio. Tumepata watu wengine badala ya
kuchukua kitu na kuweka pressure, wanachukua kitu kama mchanga na kumwaga kwa hiyo kidonda, na hiyo inalete shida kwa sababu bleeding itaweza stop, lakini inaleta infection. Oho ni matariria uria mundu agirirwo gwika riria akorana na mundu munikangu maguru kana uraura thakame hindi ya mutino. Mundu uraura thakame muno, kindu kia mbere ti kwamba kugutha mundu ucio mweheri umutware tondu ahota gukorwo ni urathie distance fulani, mundu ucio akiuraga wethe ogitamba ya kiria ungiona hakuhi wambe wohe handu hau haraura nigetha riu ucoke utengerie mundu ucio. Mfano, mgonjwa ukipata amepata ajali na uone shingo imekaa hivi, hiyo inafunga airway na ako na hatari ya kupoteza maisha. So mnaweza tu kwa njia yoyote kufanya shingo yake ikae hivi, tunaita extend the neck so that the airway is patent. Na pia kama ulimi iko ndani, una make sure mgonjwa ametoa, unatoka nje, hiyo na kisha huyo mgonjwa bado ana breathe. Tunasema kama kuna kitu inaitwa hard board, upate kitu yenye iko ngumu, ndio mweke juu na mbebe na hiyo board. Msimbebe tu hivyo kijua kali, kwa sababu hiyo inaleta shida. Turacemania na John Mwaura akiuga take muoyo ni gukorwo aria merega kumuhonokia thiku ithatu hituku thutha wa ngari atwaraga kuguthana kiongo gwa kiongo nengi na akinyitithanio na kiongo kia ngari yake. Ni mahotire kurumirira mitaratara iria fatie na kugiririria aure thakame muno na gukua kuguru gwake uria gufatie amu kwaunikite gugacunjura. Rikurigana na uria ni ndari accident ino no ngari ni nyitanu, yani ile ya twaguthana nayo ni haikati, yani ni hanyitanite biundu ati riu ginya ni harathwo miti kana cuma si kiati ngari yo ha mbere ni getha ni hote kuma. Unaona hena andu marauga turute o turi okurera menda kungucia na ni ndarega ngamira gucia ngari uguo. Kuona thogora wa kuriha marihi ma thibitari riria mundu agia na mutino yanacungiriria aingi mahare marauga he bata gukoragwo rungu rwa insurance ya kurugamirira marihi ma thibitari ta ya SHA. Ni ngauria mundu toete kandi iyo ndakauga ndirahuthika ta atamenyete ni irahuthika, akamenya akaga wira kuri andu aria mahuthirite ni teithitie na ni ndeithitie muno. Imesaidia wagonjwa wengi sana. Ndio saizi nimeanza kufanya kazi na inasaidia wagonjwa. Ninaona kuna wagonjwa wanapata nafuu kwa sababu ya kutumia SHA. Mundu ni athie health facility ria nima ati tondu ni SHA nima ni iraruta wira. Koguo andu ni matiga gwitigirira kuraihu, thie umenye wi hau no korwo wi registered as a member. Yes. Thutha wa maya mothe maugite ona mundu ahonia nguraro he bata guthiaga kurorwo mahinda kwa mahinda. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Jenga Wambui. Nĩ ngatho Njenga wa Wambui, turigwitaga ndagitari Njenga wa Wambui. Tugithi na mbere ni ati ahuthiri a ndaraca cia maguru ni meyumiritie gutetia mutugo muru uria urahuthirwo ni atwarithia a nduthi tuktuk Mogoteni, mithikiri hamwe na endia a miariro aria megwatire ndaraca ici na kuhatika athii mahinda kwa mahinda. Mwingi uraiga ndaraca ici irahuthirwo na njira iria itagiriire na thirikari ni ibati kugathika mawatho maruru kugitana na aria marakorwo makimihuthira uru. Mwangi wa Shira niwe tuhaririirie riboti ino. Ni muhatikano wa athii na nduthi ndaraca-ini ya athii a maguru mwena wa Mlolongo kaunti-ini ya Machakos. Ndaraca-ini iria ibatie guhetukirwo ni athii a maguru igaruritwo na gutuika thoko ya miariro na barabara ya tukutuku na nduthi. Thutha wa video imwe gukorwo ikinyagio nenda-ini cia ukinyaniria, twikinyitie guku guthikiriria makaya ma aikari aria marauga mahatikanaga mahinda kwa mahinda na kuigwo hatika-ini ya mitino ende nio makiirwo ndaraca ici. Tuko na challenge sana, hasa si walemavu kupita the ramp, because ramp inatumika na motorbikes. So unapata mimi kama mlemavu nikipitia ile ramp niko in danger, niko in risk ya kugongwa. Shai no gugetweka noyo iri ndaraca-ini nyingi no athii matimenyaga kuria mekurira. Imwe cia ndaraca ici ciagarurirwo na gutuo thoko, imwe ciaro
na kũngĩ ihũthĩkaga ta imamo cia ekinaĩ. Atwarithia a nduthi marauga matacokirio makinya maya amu kũingĩ thirikari ndĩmakĩire kũndũ gwa kũgerera ĩndĩ ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhũthĩra ũru indo cia mũingĩ. Nduthi igerera kũrĩa ciagĩrĩire, igere U-turn-inĩ kũrĩa ciagĩrĩire, okorwo nĩ tũthiũngũke kũrĩa ciagĩrĩire, no tũhoe ũteithio to haha nĩ iragũtha andũ haha igũrũ, na andũ maiga indo haha cia hũki korwo no meherio, ona andũ acio bado mone na space ya kũhĩtũkĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Machakos, njĩtagwo Mwangi wa Shira. Wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ nĩ gĩtango kĩrang'ethanĩrwo nĩ aingĩ na makĩria andũ ethĩ arĩa marĩkĩtie gĩthomo thutha wa gũkorwo matarĩ na mawĩra. Nyoto ũyũ wa wĩra kaingĩ ũtũmaga amwe mathundũre meciria na gwetha ũndũ mangĩka ũngĩmateithĩrĩria gũtindĩka mũtũrĩre. Inooro TV nĩ gũthagathageire rũgano rwa mũirĩtu ũmwe ũrĩa wĩtungumanagia na njĩra ya kũngania cuba iria citetwo na gũcoka gũthondeka indo cia magemio irio itũmaga ciringi ĩingĩre mũhuko-inĩ wake. Nyambura Mũirũrĩ nĩ mwandĩki witũ wa mohoro ũrĩa ũgũthagathageire riboti ĩno. Ũndũ no ũrĩa ũtarĩ mwambĩrĩrie na ũngĩwambĩrĩria na ũreme ũrĩ na mĩeke karũndo ya kũgeria rita na rĩngĩ nginyagia ũkinyanĩre amu ũtamerithĩtie ndatiga kũhanda. Gucia Njũng'wa Gwanda ndũrĩre rũgano rwa Doris wa Maitha, mũngania wa gĩko mwena wa Zimmerman. Mũgambo ũyũ wa cuba igĩatũka ũheaga wa Maitha mayũ ma kũroka imerita na itĩka, akomba ngonia ng'ong'o na eharĩirie kũngania cuba iria niĩ nawe tũhũthagĩra na gũcoka gũcite na mũthia gũcitwa kĩndũ kĩngĩgucĩrĩria maitho mũbango-inĩ wake wa gũtua gĩkombe ca. O kĩroko wa Maitha okĩra arokaga wabici-inĩ yake, na ĩno ti ofici ta iria ingĩ amu nĩ kĩara-inĩ gĩa gĩko kũrora na kũngania cuba, na rĩngĩ angĩaga iria arenda nĩ agũraga kũrĩ mũndũ hihi ũngĩkorwo nayo na thogora wa thĩ. Ndĩcutaga either kwa andũ aya monganagia garbage kana ngaciriga niĩ mwene garbage site-inĩ. Cuba ĩmwe ndĩmĩgũraga na ciringi 20. Thutha ũcio wa Maitha nĩ athambagia cuba ciake na ona gũcihoera mbere ya gũcicenjia ituĩke mbica thaka cia kũgucĩrĩria maitho. Wamba ndĩmĩhore before even make any art, ĩkorwo ĩhoere nĩgetha kinya art ĩyo ĩũka nyũmba gwaku rĩ nĩ art ndathime. Akoretwo akĩruta wĩra ũyũ kwa ihinda rĩu, rĩciria rĩrĩa rĩokire thutha wa kwaga wĩra. Last year in November nĩrĩo ndonire my first inspiration, na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndanjirie. No ndianjirie na cuba hĩndĩ ĩyo, ndanjirie na kĩndũ small things cia kemiko ĩyo. No kuma hau ũguo ngĩcoka rĩu ngĩona rĩu cuba ici nĩrĩu ndanjirie ũhoro wa cuba. Wa Maitha haha agĩtũtarĩria mũtaratara wa gũtura magemio kũgerera cuba ici. Frame nĩyo hũthagĩra na ngacoka ngahũthĩra rĩu cuba icio, arabu he kemiko rĩu tukanagia rĩu nĩyo ĩteithagia gũciumanĩria kĩrĩa-inĩ frame-inĩ ĩyo. No hũthĩra ta 1 hour depending na rĩrĩ na ati hana atĩa. Nĩ kũrĩ iria ciĩ raithi, nĩ kũrĩ iria cikorwo ciĩ nditũ. Kuona wa Maitha no mũrĩmi mũnini ahũthagĩra mĩtambo ya kĩrĩu gũkinyĩra agũri, ũndũ ũrĩa ũmũhotithĩtie kũmba mĩeke ya wĩra. Kwa mũhiano nĩ andĩkĩte mũhũri wa mbica. So far thaa ici ndiĩgĩte bado kũiga nduka, ũguo thondekagĩrwo nyũmba yakwa thĩiniĩ, arabu rũga ci post on TikTok. Wĩra ũyũ oho nĩ ũteithagĩrĩria hanene kũmenyerera marĩa maturigicĩirie, kuona cuba icio cia ngirathi thutha wa gũteo kĩara-inĩ itibuthaga. One nĩ kũnyihanyihia the waste area ya ngirathi iria ciĩ gũkũ ũguo. Tondũ thaa icio tũkĩmĩkaga this many arts rĩ, nĩ kũnyihanyihia iria ciĩ in the garbage site. O ta mawĩra marĩa mangĩ kũrĩ marũrũ wa Maitha atũnganaga namo ta ũrĩa aratarĩria. Challenge ya mbere rĩ ĩkoragwo kũhandle cuba nyunĩku. Ĩyo ĩngĩ nĩ kuna cuba. Tondũ thaa ingĩ no kuona customer nĩ arakwĩra arenda tuge for example cuba ici ciĩ high end, ici expensive na have a very specific brand arenda. No rĩu thaingĩ ũkũgwo garbage site-inĩ rĩ nĩ hinya mũno gũciona. Gĩkũyũ augire ũrutagwo mwĩruti, arahũka mbeũ njĩthĩ na ũyũkie mweke ũrĩa woneka amu ciringi ndianagĩrĩra kũrĩa yumĩte. Andũ arĩa maybe maikaraga makauga gũtirĩ na wĩra, na wĩra thaingĩ tugaga nĩ wĩra nĩ kwĩyethera. Tondũ thaingĩ nĩ twathomire yes, o mũndũ nĩ akoragwo ena certificate ciake. No most of the times rĩ tuikaraga nyũmba na certificate icio, ũguo no mũhaka thaingĩ mũndũ wenje kaũndũ wone kana nĩ gagũgũteithia handũ.
thabarĩ ndaya yanjagia na ikinya rĩmwe. Hihi kwaya gũkorwo rĩciria rĩu wĩna rĩo rĩa mwanya nĩrĩo rĩgacenjia mũtũrĩre waku na wa arĩa makũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Na tũgĩcokereria igeria rĩa ũnyitani mĩgwate gũthata Mũrang'a thutha wa mũingĩ kũingĩrĩra anyiti mĩgwate. Heritage Mabati tukwendageria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna Valentine's offer harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau twambagĩrĩria mĩbango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 66 7456